maria tukuhaririirie inoro hwaine. Akanieleza safari yao haikutimiza, wazazi wangu wote wamekufa. Turehoya turathi nginya mochari twa marora turakonfamu na matrona neo family mwe kandara kurika kigiriko-ine giakorwo ni andu 18 mutino-ine wa Kariandusi Naikuru. Wezi mifuatana matatu mbili. Sasa mmoja walivyoona mimi nimetokezea, mmoja wa nyuma akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi. Aria marahonokire ciarera mutino-ine wa Kariandusi gutariria uria mutino urahanikire. And that's why we do the fingerprints, but also the facial features to allow us to authenticate that indeed, besides what is in the ID, the person who has been registered as a voter is the right person. Mihango ya guthamia guthurima na wiyandikithia wa aikia kura kunyita thinga bururi-ine. Angine ocio ni marathaithwo mathie ku, angine mabire gucuira Matiang'i neo karundeka ya mwisho ajeru kuruta andu kuria nyingi mathire sera na manifesto na ideology nicocagia gukorwo igisukuma andu eriku andu itu na ihunduka ria Uhuru Kenyatta uteti-ini kunjuga ndamasi uteti wa mwaka wa 2027. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Jego muthera ni njuga ni thayo mutauri witu na njira ciiko hoino muthi ni Njoki wa Chege. Tukianjiriria na ndeto iki hani ati andu othe aria marakwiriire mutino-ini wa barabara mwena wa Diatomite Kariandusi barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru marari a family imwe kuma Kandara kuria Murang'a. Rodoviki Gikonyo atigietwo atari mundu wao kuona nyina ithe ari a nyina na ciana ciramwitaga mama ile hamwe na dereva wa matatu yo na cousins yake manakwiriire mutino-ini ucio magithie kuona mundu wa family yao murwaru na onake na family yake ni wagi wa mbeca uratumire mage gukorwo mari ngari-ini iyo. Mwandiki witu Joseph Wachira ni acerete kundu kuu ni okorwo agiturehera riboti yo na kingi kahinda gatari kunene. No tuikare na uhoro ucio wa mutino dereva wa turera ya mirigo iria iraguthanire na matatu imwe mwena wa Kariandusi Kikope na kuraga andu 18 augite arageririe uria wothe angirahotire gwithema mutino ucio kana matatu iria augite iramumireire igereire mwena wake no araremwo pio kionia nguraro cia moko na mbaru na gucaka na family ya aria marakwire dereva uyu uria urikitie kwandikithia ndumiriri na ceceni ya borithi ya Gilgil augite mutino ucio uramukire ja ya turera gukorwo ikitukira arakorwo akitukira dirisa riri mwene matatu ateteire murutiri wira wake na dereva wa matatu yo. Mwandiki witu kuma kuria Naikuru Robert wa Maina ni akoretwo agicera mwena ucio na enohoro cio makiria. Jaya ofisi ya munene wa ruhonge rwa traffic ceceni-ini ya borithi ya Gilgil niho turakora Jua Kali Vahavuka dereva wa turera iria iraguthanire kiongo gwa kiongo na matatu ya thii 18 hihi agicurania iguru ria mutino ucio uria uroragire andu 18. Vahavuka arahonia nguraro guoko-ini gwake guku mbaru ciake ikimutura thutha wa ithukia ria mutino ucio. Ilivyogonga tairi ya upande wa dereva ndo gari ka lose control, nimeumia mkono alafu hapa pia kuna maumivu hapa kwa kifua. Dereva uyu wa miaka mingi barabara-ini thutha wa kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Gilgil aratariria maria marahanekire sekondi nini mbere ya mutino ucio na thutha waguo. Zilikuwa zimefuatana matatu mbili. Sasa mmoja walivyoona mimi nimetokezea,
mmoja wa nyuma akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi. Yani nilipiga honi. Unajua ukiona kitu mbele yako, nilipiga honi, kajaribu kuzuia breki kidogo. Sasa ile matatu ilikuwa na speed zaidi, ndo ikakuja ikakutana na mimi hapo. Na kuo thibitari-inĩ wa St Joseph's Girigiri, Virginia Wanjiru mwene ngari ya matatu ĩyo ĩrĩa ĩrakuruhanire mũtino-inĩ ũcio ekinyetie kuo kũnyitana na famĩlĩ ĩrĩa ĩkuĩrĩirwo na arĩa mararigitwo. Matatu ĩno yake ĩgĩtwarithio nĩ mũtigairĩ Elijah Mbũrũ Mwĩthĩka, Wanjiru akiuga akoretwo akĩrutithania wĩra na Mbũrũ kwa ihinda na ndarĩ agĩa na ũcuke wa wagarari wa watho ũndũ ũmwe na mĩtugo barabara-inĩ. Na ndereba ũcio nĩ njikarĩte nake ona hĩndĩ ĩrĩa atararĩ na yakwa arakoragwo na 20k. Nĩ ndereba ũtanyuaga, nĩ ndereba ũtararĩ na ndanyua nginya thigara. Rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba kana agakĩinũka gĩcagi kũgeithia famĩlĩ yake. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra ciĩranĩro itaigana kũhinga ciĩgiĩ wararamia wa barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Gatho nyingĩ mũno Robert Wamaina. Reke tuikare na icio ciĩgiĩ barabara, kũrĩa kĩama kĩa ũmenyereri barabara-inĩ kĩa RSK rĩu kĩrenda rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA gũkanja marũa ma matereba arĩa maheirwo marũa mĩaka 6 mĩhĩtũku, gĩkiuga aingĩ a matereba aya ihinda-inĩ rĩrĩ matiakoretwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ David Kĩarie, namba nene ya matereba arĩa monire license ihinda rĩrĩ matiakorirwo magĩkorwo makĩrĩkia mathomo mao, na amwe mahũthĩrire mbeca getha gũkorwo makĩgwatĩra marũa ma gũtwarithia ngari mũgarũ na watho. Rĩu endekithĩtie rũhonge rwa NTSA rũrũmĩrĩre watho harĩ ũheani wa marũa ma ũtereva nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ rwagacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ, na oho akĩenda teknolojĩ ya kĩrĩu ĩhũthĩke harĩ ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ gũthũrima ngari na matereva. Yes, ada wadu boda boda ni mundu urani yana license yo to ni muri heri na arigitwo na mbeca cituri anengera mundu uyu utathiete cukuru ri era mundu cio thiage kiatia akorage andu hatiri undu ungi tondu nuramenya mundu upi ndathomete ndathiete cukuru. Na example njega ni ino irekikire muthenya wa ira andu 14 dereva wa Prado anyitete Prado na ni arone no ni rori ukite neno ni matatu iko overtake o kundu agira kinyire breki ndagika nini ahero rio nafasi acoke overtake matatu yo araregeire hau matatu irathira guthwo andu 14 marakua. Ewe rakwira atia andu ti athomu aria mena license na ni turoria ta road safety miaka 6 andu othe manegeretwo license turoria icokerwo ciothe cineanwo ringi andu mathie cukuru tondu 80% ya andu aria manegeretwo license cineanĩtwo na njĩra ya Google, ti andu mathiĩte cukuru. Koguo turoria icokerwo ciothe andu acio macokere license macoke cukuru ringi tondu megũthi na mbere kũraga andu na nĩkĩo ũrona ikuũ cingĩhĩte na njĩra nene mũno. Ona rĩrĩa mĩcuki yũkĩte gũtakĩrĩ na ikuũ nyingĩ ũũ, ona rĩrĩa twanaria ũhoro wa ikuũ rĩ citakĩrĩ ciingĩ ũguo atĩ thutha wa thikũ igĩrĩ every weekend tũrate makĩria ma andu 20 every weekend, na hĩndĩ ĩyo tũtiĩkĩrĩte mũndũ wa nduthi. Tugithii na mbere, komishoni ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o wa kwandĩkithia kana wandĩkithia wa aikia a kura ũrĩa ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na itanya rĩa kuongerera aikia a kura milioni 6.3 erũ mbere ya gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩhũrĩirwo Savi kaunti-inĩ ya Kajiado ĩgũkorwo ĩkĩrigitania kana ĩkĩgiritania kuoya mbica ya maitho ta ikinya rĩa kũnyita taratara wa gũkũrana mũikia wa kura. IEBC ĩkĩranĩra gũthingatithia watho wa kũgitĩra ũhoro wĩgiĩ aikia a kura ũrĩa marĩ naguo. Wangui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũgithi wa kũrugũria mĩhang'o ya gũcokereria kwa wandĩkithia wa aikia a kura ũhũrĩirwo Savi kaunti-inĩ ya Kajiado ũgĩterefone mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC Erastus Ethekon. Ikifika wakati tumeshapiga kura, basi tutadai haki yetu, what we will call our right. But coming out to register to vote is an act of responsibility.
you are encouraging any Kenyan to visit the nearest registration center. Hamwe na kwandĩkithia aikia a kura mĩhang'o ĩno no ĩrahe mweke aikia a kura gũthũrima rekondi ciao na kana gũthamia kura na nĩ kũgiritania tekinoronjĩ njerũ ya kuoya mbica ya maitho ya mũikia wa kura. Biometric voter registration kits are configured to take into account all those identifiers which are unique to an individual, and that's why we do the fingerprints but also the facial features to allow us to authenticate that indeed, besides what is in the ID, the person who has been registered as a voter is the right person. We are guided also by the Data Protection Act and of course the laws governing privacy. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge kũrĩa gũtaracokerwo ithurano bũrũri-inĩ na irongoreirie kuongerera aikia a kura milioni 3.3 mbere ya gĩthurano twerekeire. Itũĩ kũhingũrwo kuma thaa 2 kinya thaa 11 Monday kinya Friday na ũgĩthiĩ na original kĩbandĩ original kana passport it expired. Hindi yako ni gucenjia ko renda gucenjia ukamiro ugukamiro uthi constituency ĩrĩa urenda gutwara kura yaku kuu ni kuo gucenjeria. And we are supposed to register citizens, eligible voters, for a period up to 8 months before the general elections. That's when we will close the registration process and clean up the register, do the voter register audit, and then publish the register. Kaunti-inĩ ya Mombasa arĩa moimirĩte kwĩyandĩkithia nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mĩhang'o ĩno gũtwarithĩrio wabici-inĩ cia IBC makĩendekithia itwarwo matũũra-inĩ. We expect the IBC to devolve the registration of voters because it's very unfair for people to come all the way from Chuda to Kizingo to register as voters. This is phase 1, which will be focused at the constituency level. Then phase 2 will now go further down to the wards and villages. And that is, for that one, we will get enhanced funding as well, so that we conduct that mass voter registration exercise. Atongoria kũndũ gũtiganĩte nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũhũthĩra mweke ũyũ kuoya kura, ihoya inene rĩkĩerekerio andũ ethĩ arĩa nĩo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri, makĩrwo ĩno noyo njĩra ya mũgambo wao kũiguĩka ũtongoria-inĩ. Ile maneno tunataka ni vijana wachukue kura, ndio tuweze kufanya democratic way ya kufukuza viongozi wabaya. Ile inaitwa National Parliament. Hapo ndio tunahitaji kufanya kazi zaidi. Tuhakikishe tumeweka vijana wengi huko waweze kuangalia maslahi ya vijana. Mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia wa aikia a kura ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nĩ orĩtie andũ ethĩ mayũkie kanya gaka kaheanĩtwo nĩ commission ya IBC na meyumĩrie na namba nene nĩguo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria arĩ wabici-inĩ cia kĩama kĩu hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria na arutwo a kuma university na college itiganĩte, Kalonzo augĩte mũgambo wa andũ ethĩ ũngĩthikĩrĩrio tu kũgerera kura ciao no makiria angĩkorwo nĩ marenda gũcenjia wathani wa thirikari ya President William Ruto ĩrĩa makoretwo makĩruta mahĩtia. Kalonzo oho nĩ orĩtie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũrwo kana kũgũrwo nĩ ateti nĩguo mateanĩrie mawoni mao kũrĩa amenereirie na njĩra nene mĩcemanio ĩrĩa President akoretwo agĩtabania thingira-inĩ wa iregi, akiuga ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo kũhenereria andũ na mbeca nĩguo gũcambicũra mateta marĩa andũ ethĩ makoretwo makĩmenereria thirikari. What they are calling continuous voter registration. We want to see how transparent they are going to be. You have heard the students say in the 240, because those are the institutions represented here today, 240 institutions. If you are serious IBC, you have heard the students and so say, have registration centers in each of those. It is not too much. After all, we say you have asked for 7 billion shillings. 7 billion. Not only them registering whatever, use them as the clerks to do the registration. Then I can do
then they can do some good transactions. Tugithina mbere munini wa President Kithure Kindiki ni ateterithitie bata wa unyitaniri gatagate ka thirikari nene na thirikari cia matura niguo kunina mathina maria magomeire ukinyaniria wa marihima ugima wa mwiri wa muingi makihuthira kana kuhitukira mutaratara wa SHA. Hindio iyo magavana ni matetetie mutambo mweru wa kuheana kandarathi kuhitukira rurenda hamwe na gucerithirio kwa kigina kuma kuri thirikari nene makiuga uheani wa motungata ukirie gukorwo ukirugama. Mwangi wa Maina ari no horo cio makiria. Kigomano-ini kia 28 gĩa kanjuĩrĩ tongoragio nĩ munini wa president gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa budget gatagati wa thirikari nene na thirikari cia matura. Nĩkuo munini wa president Kithure Kindiki agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rungu rwa taifa kĩa akĩũria honge ciothe cia thirikari na wathani wa matura kunyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra na kũguna mũingĩ. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. And it's even more graphic when you look at it from a developing world perspective. So Kenya has taken a very bold step. Gũkinyĩria rĩu thirikari yugĩte ya Kenya milioni 26,500 nĩmeyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ. Rĩrĩ ciringi bilioni 70 ciũnganĩtio kuma kũrĩ ya Kenya milioni 4,400 arĩa mararuta marĩhi ma SHA. Hamwe na ũguo thirikari yugĩte ciringi bilioni 59.3 nĩ irĩhĩtwo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ. Kũrĩa thibitarĩ kĩũmbe ciamũkĩrĩte bilioni 29.8, thibitarĩ cia kaunti ciringi bilioni 13.7, thibitarĩ iria matagwo nĩ makanitha ciringi bilioni 9.9 na thibitarĩ cia kĩbũrũri ikamũkĩra ciringi bilioni 5.9. Oho kaunti cia Mombasa, Bomet, Kirinyaga, Elgeyo Marakwet na Nyeri nĩcio itongoretie wandĩkithia-inĩ. Rĩrĩ kaunti cia Garissa, Turkana, Isiolo, Marsabit na West Pokot itigetwo na thutha wandĩkithia-inĩ wa mũingĩ. Munini wa president oigĩte kanjũ ya kwarĩrĩria ciĩgiĩ budget na ũkũria nĩ wĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mahĩngĩcaga thirikari cia kaunti na thirikari nene. Akĩũria anyiti itemi kanjũ-inĩ ĩno kũhũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo kunina ngarari o ciothe. Hĩndĩ o ĩyo magavana nĩ matetetie gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene, makiuga ũrĩhi wa mĩcara na motungata mangĩ makirie kũrũgama. Counties are owed 36.619 billion, being 36.275 billion for September 2025 allocation. Oho magavana no maratetia mũtaratara mwerũ ũrĩa wĩrĩga gũthundũrwo nĩ thirikari wa ũheani wa kandarathi kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ. Makiuga mũtambo ũyũ nĩ wahanyũkirio na waya kũrũgamia ũheani wa motungata thirikari-inĩ cia matura. Along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to reverse it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kanjũ ya magavana iteterithĩtie mũtambo mwerũ wa ũheani wa kandarathi kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ũrĩa wathanĩtwo nĩ thirikari nene nĩ ũraritũhia ũheani wa motungata thirikari-inĩ cia matura. Kanjũ ya magavana ĩkĩũria thirikari kwĩcũrania rĩngĩ ndĩgakinye hau kabere ũteanĩrie kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ ona mathenya maingĩ. Ngiribotera Inooro TV de wabici-inĩ ya munini wa president gũkũ nĩ mwena wa Karen kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgĩikara na ciĩgiĩ ũteti gũcoka gwa President Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ nĩ gũthingithĩtie mũtambĩria wa ndama thirikari-inĩ na mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ona gũtuĩka anyitĩrĩire atĩ arĩ o mwena wa mũng'ethanĩro, mĩario yake ĩrarakĩte thirikari naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkamũiyũkia na maitho ma kũmwĩkũĩra aya gũkorwo arenda gũthoga mathabu ma gĩturwa kĩa President 2027. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kũhũndũka gwa president wa kana Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ kĩgomano-inĩ gĩa kĩama kĩa Jubilee kiumia kĩhĩtũku gũtigĩte thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũrĩtwo nĩ mĩario ya kũruta mahĩtia imwe cia tabarĩra iria cirakinyanĩrio nĩ thirikari ĩno. Many of the gains
we had in the past have been eroded. Linda Mama and others. Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA, tunaita Linda Jamii. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele. Ona mwena wa mung'ethaniro no ambururitwo ni ihunduka ria Uhuru gukirekana ati aya kuhe irathimo ciake na cia kiama kia Jubilee uria wari minister wake wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i kitahitano-ini gia giturwa gia president. Mung'ethaniro uramuyukia ta mutongoria ukite guthoga mwarire wa gitama. Matiang'i no akoretwo agikuirwo ati arenda gutanukirwo gicunji kiria kiumo muno gia gwetha giturwa gia president. Tumekubaliana tutaketi chini tutoe mmoja wetu wa kupambana na Kasongo. Tumekubaliana watu wetu tukisema ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura. Mtampigia kura. Tukiamua ni Kalonzo Musyoka, mtampigia kura. Mtampigia. Je, tukiamua ni Rigiji? Tukiamua ni Rigiji? Kwanza mkiamua ni mimi, hii Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Arambe! No gucoka kwa Uhuru kwarahurite urugari wa kiama kia Jubilee kiria kiari uge githurano-ini kia mwaka wa 2017 Kirimaine. Urugari uyu niguo urerikana ati waya gukorwo urehete mwikwaniro mururu mwena wa mung'ethaniro, tondu kiama giki kingikorwo na witikiriku ta wa tene kingicingimania mathabu ma DCP makwenda kwimathira iturwa iria nyingi muno githurano-ini twerekeire, kuona Jubilee iri no hoti wa kwambikira DCP mung'ethaniro mururu Kirimaine. Sometimes when you have friendly fire it can kill, so it's important that we remain united. Mimi naomba united opposition, because we are united tutakaa tumeshikana. Wala wengine wanakaa kama fisi, wanachungulia tu, wanangoja waone kama kuna kitu itaharibika hapa. Uhuru geragia guka riri riria andu makunyoteire, riria andu marakwenda, riria marakwira ukotuonie njira. Thutha ici ni gutukire, andu ni maingirire bathi ya DCP, angi ni ocio ni marathaithwo mathie ku, angi ni mambire gucuirira Matiang'i, ni okaru ndagika ya muico ajeru kuruta andu kuria nyingi mathire. Tuthie beyond individual, ni tuthie policy iria iho, ni torore atire taxation ile mugatwira atia ithuĩ tu importers. Niho nie de ate sera na manifesto na ideology nicocagia gukorwo igisukuma andu iriku andu itu. No ihunduka ria Uhuru amwe maroiga ati ringikorwo na umithio wonetikira kurutithania wira na Rigathi Gachagua na nganja nini aya eri no mathondeke timu ingirigira kura cia kirima na njira President William Ruto atangicikinyira, no a muthingi ndugu ino no ihe Rigathi witikiriku igana kwa igana Kirimaine haria atigaritie. Indi aingi marona tari kiroto kiri haraya kia ngeithi cia Uhuru na Rigathi ni miario na ciiko cia nahau kabere iria cikoretwo cikiahurania atongoria aya eri a kirima. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000
cash. Nawe, urenda korea kahora kahora. Deposit ne 200,000. Nakwa Joy Goddess Masinga, 50 by 100. Precious Goddess Malindi, 100 by 100 quarters. Baine, 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere, Royrotan BD House, third floor. Zibone, 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mwega, jetogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077. Rauto Shere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama jeraha kinya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Siri ya nyanya ni production. Ile unapata kwa wingi. Kama ni eka moja, umepata tani 30, au umelima eka moja umepata tani 10. Unaona tukiuza na 30 seedlings, wewe uko nyuma. Ukulima lazima uandamane na agronomist. Yes. Wale ambao ni wasomi ambao wanajua ndawa ni gani ya maiti, wanajua ndawa ni gani ya hii, fertilizer yako namna gani. Murimi agiruta wira wega fiu arime akire fertilizer ore fatire gwikirwo na hure dawa wega ndage agakireta makana matatu uguo hari oika. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte mĩario gatagatĩ-inĩ ka arutani a university no ĩrathiĩ na mbere nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamagũmĩire. Oroho Ogamba na augĩte atĩ mũtaratara wa kwandĩkithia na gũthũrima mathukuru werũ no ũrathiĩ na mbere. Ogamba akwaragia hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo na iria cierĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ makĩria ma arutwo 600 thukuru-inĩ wa PC Kinyanjui TTI Dagoretti ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi. The discussions are going on. Some of the universities are still not teaching, but most of them are teaching even as we do the negotiations to resolve the issues that are outstanding. We give them our commitment as a ministry that just as we were able to resolve the previous challenges that were there with the CBAs, even with this one, we are going to be able to resolve. With respect to the capitation that is supposed to be released for the third term to our basic education institutions, I want to confirm that of the schools and institutions we verified, who are over 30,000 schools, capitation has been released to them. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa mũndũrũme ũmwe aikĩtio ngono ũrĩa ũikĩtio ngono nĩ igoti rĩa Narok na thitango cia gũtharĩkĩra mũtumia wa mĩaka wa 22 ũrĩa wĩrĩga kuonekana mbica-inĩ cia nenda-inĩ akĩhũrwo bara kiundutho nĩ arũme atatũ mwena wa Nkereta kũrĩa Narok. Mbere ya mũcirithania Esther Mwikali Jackson Kĩiwua thitangĩirwo gwatha anake acio atatu arĩa nĩ ariũ a nyina na Millicent Sameita Rotiken mamũhũre na mũcokie gwake kuona nĩ arĩkĩtie kũrĩha rũracio na Millicent ndavatie gũkorwo akĩrega kũmũhikĩra. Jackson egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo nginyanagia Jumaine rĩrĩa akamenya kana nĩ akarekererio na bodi rĩrĩ ariũ a nyina na Millicent marethanwo nao nĩ borithi thutha wa gwĩthara. Ũnyamũ ũyũ ũgĩkorwo ũgĩkũmithio nĩ minista wa ũigua kana ũiganania wa arume na atumia hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya arĩa onao mekinyĩtie mwena ũcio wa Narok. Of torture without considering that she was already pregnant with the intention of returning her back to her previous husband. The reason why we have come here is we have come here to say, although it is culture, but that is not the culture that is expressed in Article 11 of the Constitution of Kenya. The Constitution of Kenya provides for good culture because that is what forms the cradle of our society. Because we've agreed as a team that we are going to use the multi-sectoral approach where all the departments are going to work together so that we bring these people to book. We are not going to let this case go because I know this is the second case which has come to my notice. There was a certain case again in Arosura where a lady was beaten because she had chosen to go to somebody else. Now we are saying no to this kind of injustices to women. Reke tucoke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutani a junior school county-inĩ ya Murang'a hamwe na arũgamĩrĩri a kĩama gĩa gũtetera arutani a secondary KUPPET nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Murang'a makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Na torĩa Victor Kinuthia aratarĩria mamwe ma marĩa marendekithia nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici gũtigithũkanio na thukuru cia mũthingi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa arutania ya thukuru cia junior secondary matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET Murang'a Mbũrũ Mwangi, mamwe ma mendekithia mao nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici gũtigithũkanio na thukuru cia mũthingi. Maũndũ megiĩ administration marĩ na mathĩna, koguo tũrenda full autonomy of the JS, matters administration, matters co-curricular activities.
no mendekithĩtie thukuru ici gũtũmagĩrwo kĩgĩna gĩacio mwanya nĩguo ikahota kũrũgamagĩrĩra kũhingia mabataro matiganĩte. Can see at the beginning of the inception of CBE, they had recommended that junior school should be a standalone school. This is our plea to the government of Kenya. We want the JS school to be independent, let it have its own administration. Walimu wa junior huko wanapitia Kenya binadamu hawezi pitia. Kisa na maana walimu wa junior hawajui kigezo ambacho watapata kwa promotion. We need our career progression equally defined. Na rĩrĩ gũtanyĩtwo gwĩkwo kĩgeranio kĩa mbere kĩa grade ya 9 kĩretwo KJCA nĩguo arutwo mathiĩ senior school, maugĩte arutwo matiharĩrĩirio ũrĩa kwagĩrĩire kuona gũtirĩ na arutani a kũigana hamwe na laboratory cia mathomo ma science. Inywe nĩ mũrona kwĩna kĩgeranio kĩa KJCA gĩũkĩte na ũgatwĩka atĩ ni kwena iratathi rĩu rĩa practical ukarora cukuru citũ gũtirĩ na rabu icio turarigwa turere kĩgeranio kĩgũgĩkĩrwo ku. This ratio ya mũrutwo kwĩ mũrutani thĩ mũno tondũ as currently as we speak about thukuru iria ciĩna arutani arĩa aingĩ mũno nĩ maybe nĩ arutani ana arĩa marathomithia irathi kuma 6 kana ingĩ ona 7 kinya 8. Rĩu kumbe mũrutwo nĩ arakorwo akĩ disadvantage nĩ kwaga the human resource ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo nayo ĩkĩmũhudumia. Maugĩte matiragũagũa harĩ kũhinyĩrĩria thirikari nginya hingie wendi wao. Autonomy. Iribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tugithii na mbere minista wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi augite kiama kia ODM no giguthie na mbere na kunyitirira thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia mwaka wa 2027 na ona gukiria uguo Wandayi na ari Baringo augite kiama kiu kuhitukira mutongoria wakio Raila Odinga ni makaheana mwerekera wao wa githurano gia korwo gigikuhiriria no wa muthingi ni kwamba gutungatira muingi wa bururi na kunyitithania nduriri cio. Rĩrĩ ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ irathiĩ na mbere na kwĩyarĩra mwerekere-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi oigĩte kĩama kĩa ODM gĩtikumaga thirikari-inĩ gĩatĩra. Lazima tumshukuru Baba Raila Amolo Odinga kwa kuamua kuunga mkono hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Na kwa hakika tangu baba afanye uamuzi serikali iko imara kabisa, si ndio? Oigĩte amemba kĩama kĩu nĩ makaheana ũtari na mwerekera wao wona gĩthurano kĩu gĩakuhĩrĩria, ona gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga niwe uri na uge wa muthia. Sisi wengine wetu tumeshapiga turubim na tukagundua ya kwamba njia ya kupeleka hii nchi ya Kenya mbele, njia ya kuunganisha Wakenya wote, njia ya kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya ni hii barabara ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Baba Raila Amolo Odinga. Arĩtia rĩtũra-inĩ rĩa Kibagenge wodi-inĩ ya Muchongoi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena ũyũ. Aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Charles Kamuren, minista ũyũ eranĩire wĩheani wa thirikari gũtambia thitima ĩno kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 15,000 gũgĩkinya mwaka wa 2027. Tumeamua ya kwamba sasa giza lazima ishe. Sasa lazima tumalize giza kabisa, ndiyo shetani pia aende mbali. Kama mjuavyo shetani anapenda giza, si ndio? Sasa Mheshimiwa Rais Ruto ameamua ya kwamba katika awamu yake ya kwanza huu lazima fukuze shetani. Mungu wakuche hapa awacha wahi kupata stima, na wamekuwa wakiniuliza tuko Kenya, kura yetu ni sawa na kila kura. Sasa leo watu wangu mumejua kwamba muko Kenya, mpaka kwa mara ya kwanza mumepokea waziri wa taifa la Kenya anayosimamia energy. Giribota Inooro TV kuma Muchongoi kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi.
kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Devi Krista ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwereria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa timu ya Kavanti Youth ĩrĩa yabatĩirio ngathĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩthiru kuma ligi ya division ya mbere nginyagia ligi ya NSL ĩrahingũrire mbĩtĩka cia kĩmera gĩkĩ na draw ya kũvungana bao 1-1 na timu ya Vihiga United nĩyo ĩrarĩ ya mbere kũvunga ĩndĩ ĩracoka gwĩtĩkĩra Kavanti Youth kũiganania maũndũ na gũtwara ngucanio ĩno ihinda-inĩ rĩa half time. Timu ici ivunganĩte bao 1-1 na ciacoka kĩvindi-inĩ gĩa kerĩ ciothe irarĩ na mĩeke ya kũvunga no iraumana na kũinũka na point ĩmwe o timu. Harĩ maumĩrĩra mangĩ timu ya Nzoia ĩrambũrire 3KFC ya Embu na bao 2-1. Fortune Sacco ya Kirinyaga ĩrahotererwo kana ĩrahoteirwo mũciĩ na bao 1-0 ni timu ya Naivasha FC. Tumejituma sana, tuna hope mazuri huko mbele. Mimi kama mchezaji wa Kabati najitolea sana kupandisha hii timu tena. Alafu pia support ya mafans tunawapenda, watu join kabisa, watupe support. Hii ligi na ligi zote zenye tumekuwa tukicheza, saa hii ball unapanishiwa na mistake. Ukifanya mistake moja ama brada moja unapanishiwa nayo. So tutaenda kurekebisha na hiyo haita happen next time. So mafans pia wasikuwe na wasiwasi, mistake kama hizo hazikosangi, tunarekebisha. Samuel Sibi na John Olelabashi nĩo ahotani a mbĩtĩka cia mũthako wa pool iria irahanĩkire ira mwena wa Ntulele kaunti-inĩ ya Narok. Mbĩtĩka iria iragucĩrĩirie athaki 30 kuma icigo itiganĩte cia North Rift. Ĩrĩa ya matinainũka moko matheri kuona Sibi arainũkire na kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 na Kelabashi ũrĩa ũrarĩ na baigĩre agĩikia modo ciringi 15,000 arĩa maraikirie kana arĩa mararĩkirie marĩ namba 3 nginyagia 8 onao marakorwo magĩtugwo na iheo itiganĩte. Akĩaria thutha wa mbĩtĩka ici, John Nanyorai ũrĩa nĩ director wa kĩrabu kĩa mũthako ũyũ kĩa Nanyorai augĩte ararĩ na itanya rĩa kuonania mbeũ njĩthĩ mwena ũcio akaũndũ ga gwĩkaga oro hamwe na kuonania atĩ mũthako ũyũ no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Gatho Jonte ũrĩa ũgũsponsorĩte mathako maya wa club Nanyorai handũ egwĩtwo Ndulele. Ngai akũrathime mũno Jonte nĩ kũgeria kũnyitithania imwana na kũgeria kũrehe imwana hamwe, tondũ thaici ũngĩgeria kũrora imwana nĩ ciũrĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia, njoi cia ibango, njoi itarĩ na kũrĩa irĩ. No kaũndũ gaka nĩ karageria gũcokanĩrĩria imwana na gacokanĩrĩria andũ hamwe. Muda ambao si mrefu pool inakuja kuwa sport nchi hii ya Kenya, kwa sababu wengi wameifanya kuwa kitega uchumi, na sasa hivi pool imekuwa ni mchezo ambao unatuleta pamoja. Rodrick Gikonyo atigĩtwo atarĩ mũndũ wa kuonania amu nyina, ithe, arĩa nyina na andũ angĩ a family yao marakwĩrĩire mũtino-inĩ wa mwena wa ira kũrĩa Datomite harĩa Karĩa Nduci. Mwandĩki witũ wa cira nĩ gũkorwo agĩtũhe ũhoro ũcio na kinyi na gũkorwo agĩtwerethera nĩ atĩa biũ kũrahanĩkire mwena ũcio wa harĩa Karĩa Nduci. Oho ikĩhanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njong'wa na wakiri wa Rungu Mwangi. Hihi nĩ ũĩ atĩ wandĩkithia wa kuoya kura kana wandĩkithia waku wa kura nĩ wanjĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kĩo? Wandĩkithio ũgũthiĩ nginya kahinda kaigana atĩa? Kũringana na watho rĩ, wandĩkithio ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwarwo kũ nako? Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, koguo tũcemanie niĩ na ciahanda thaa 3 no nake Njoki wa Chege no gũkorwo ekuo agĩtũtaũrĩra na njĩra ya ciĩko. Samanie mathaa macio.